Theophilus TV, Murata wa Ngai. Johana wa mbere inya muraini wa 12 ikauga atiriri gutire mundu uri ona Ngai twatura twendaine Ngai ni aturaga thiini witu onaguo wendo wake ugagikinyanira thiini witu na nikio riu kanitha wa Theophilus Church Njathaini tutongoretio ni Archbishop John Githiri turagwetera igongona ria Valentine kuri atumia na athuri a ndigwa neo single fathers, widows kana widowers tariki 14 mweri wa keri mwaka wa 2025. Mwathani Jesu akumio Ngai twanenehe mweri 14 nitwamwitira igongona ria single mothers na windows na widowers muthenya ucio tukiheo ihwa ni Archbishop witu uria turunguitie ne tondu muthenya ucio ni arenda tukene tuyonagira angi magikena no ithue twina mundu gatukenia ariwe Archbishop witu nitukaheo ihwa ria wendo. Amen. Hau ha wendo ni mungiahura ruhiro wego na iguru. Muthenya ucio ni kwamura ni gutwamurira twamurite atukenie tutire twaheo ihwa no muthenya ucio ni tukaheo ihwa nigetha na ithuĩ tutue ria wendo. Koguo singles na windows na widowers na aria mangienda mundu no tukahoerwo nigetha muthenya ucio tugakorwo twina gikeno tukenanire na aria makenaga. Murathimwo muno mugiuka. Maritwa ni Esther Muthoni ngahonoka na ngenda Ngai muno ngakena ni tondu wa kigongona kiria ndi ngimwitira igongona mweri 14 mweri wa 2 ria Valentine. Ithuĩ ni tugite na muthuri na ni tuhikite to ni tuguritwo ni Archbishop John Githiri na atumia aria angi makiheo ihwa ni athuri ao ona ithuĩ twina muthuri wa gugatuhe ihwa tugakenera undu ucio na tukagocera Ngai undu ucio. Kaingi athuri aria mena atumia makenaga, atumia acio makeheo ihwa ni makenaga na makona na ithuĩ ta tutari kiene no twina kiene, twina muthuri wa magegania, twina muthuri wa bata uturutite kiugo agakinya nginya handu angirutira nigetha atuhe ihwa ona ithuĩ tukene uria mukenaga na ithuĩ muthenya ucio niguo tugakena. Amen. Amen. Twamwitira inyuothe nginya couples mugoka kwionera ni tumwiroreire ihinda inene na inyuĩ mugoka mutwirorere. Amen. Amen. Amaretwa njitagwo Grace wa Ngai mutumia muhonoku murekere mehia make ni Ngai. Nguga Bishop witu abarikiwe, tumbarikishe. Abarikiwe. Amen. Abarikiwe. Abarikiwe. Abarikiwe sana. Ngai twagocwo, Ngai ni mwihokeku. Kanitha-inĩ nĩ kũrĩ gĩkeno tondũ arĩa matwaragwo na kũrĩa kwĩ andũ makuagwo we mũtiũĩ ũgatwarwo guo ũgakenio no rĩngĩ ũgũkenio nĩ mũthuri wene nĩguo ithe tiguo kaĩ kĩmũragĩkira ona mũtumia okorwo nĩ ũkenagio nĩ mũthuri ũngĩ na utiga from today tondũ nĩ muona kanitha-inĩ waikara na ũthingu na ũtheru no ũhuona wa gũgũke ithuĩ tũkĩonete Bishop witũ Ngai akũrathime na gwĩke wega. Amaretwa njĩtagwo Grace wa Mbui nituramwita mweri 14 mweri wa keri atumia ndigwa single mothers nitugoka tunyitanire na Bishop witu agituhe kiheo niguo tuge mwihoko wa guthi na mbere nitunyararagwo tukonwo ta turi ekuwirwo tungirugama na muthuri wene onagwo no kumwenda uramwenda o Ngai ni agutuhe hinya tumiririe na tuhote guthie na rugendo. Amen. Tutikoretwo turi atumia ndigwa Ngai atoe, tutikoretwo tukwirirwo Ngai atoe, tutikoretwo twi single mother Ngai atoe, koguo tutire kiriga he Ngai. Anike aturehete kigongona-ini Bishop agatunyitirira agatuhe mwihoko wa guthi na mbere. Ngai amurathime. Stago Daniel Gathu de muhonoku de single father nigokena ngimwitira Valentine mweri 14 twitiirwo ni Archbishop John Githiri. Mwe karibu inyuothe single father, single mothers na atumia ndigwa. Ngai amurathime. Amen. Niogoka tunyitanire tuhoe hamwe na twitikie ati Ngai ni atwendete ithuothe. We munyitie ogeni. Theophilus TV, Murata
wa Ngai. Luka kwa Yesu. Rogera Yesu. Kahora kahora. Wera hamwe na ithuĩ tũkwenda ũkorwo wĩ Ngai witũ, tũkwenda ũtuĩke kĩmũrĩ gitũ, tũkwenda ũtuĩke hinya witũ, Ngai ũtuĩke ũteithio witũ, mũthĩnjĩri mũnene gũtirĩ ũngĩ tawe Baba. Ũndũ ũcio watũnyita guoko Mwathani, gatũrũme ka ũthingu tũgwĩka ũrĩa ũkwenda Ngai mwene na mwĩhokeku Ngai. Nĩ tondũ Ngai wakwa Mwathani wakwa, ũtungata ũrĩa tũrorete gũkũrutĩra Jesũ gatũrũme ka ũthingu, nĩ tũrenda gwĩtĩkia mũthingu ta ũrĩa kiugo gĩaku kiugĩte atĩ harĩa erĩ kana atatũ nĩ ũgĩaga ho Mwathani. Ũndũ ũcio nĩ ũkũgĩa hamwe na ithuĩ mĩaraho ĩno ya ũmũthĩ mũthũithio ũrĩ tha, ũtwarane hamwe na ithuĩ, ũtongorie aini aitũ na nyĩmbo iria Ngai witũ kwenda tũkũinĩre, ũtongorie athaki ainanda na ũgĩ waku Ngai wakwa Mwathani wakwa, na ithuĩ arĩa mũthĩnjĩri mwega wĩhokeire ũgima wa mwĩrĩ, ũteithie mĩĩrĩ ĩno itũ gũkũrutĩra igongona rĩa kũrũga, ũteithie mĩĩrĩ ĩno itũ gũkũrutĩra igongona Jehova Ngai wakwa Mwathani wakwa rĩa gũkũrutĩra mĩgambo ta nyamĩ ndigi mũthĩnjĩri ũrĩ tha, na nĩgetha rĩrĩa tũgũkorwo tũgĩkũinĩra gĩikaro-inĩ gĩkĩ Ngai, rĩrĩa tũgũkorwo tũgĩkwambararia gĩikaro-inĩ gĩkĩ Mwathani, nacio ngumo na ũgooci igũcokerere, riri na gĩtĩo Ngai wakwa Mwathani wakwa igũcokerere, ithe witũ na igũrũ rĩhingũke nĩ tondũ wa kĩrathimo kĩa andũ aku, wĩikũrũkĩrie kanitha waku kĩrathimo, wĩikũrũkĩrie kĩgongona gĩkĩ kĩrathimo, wĩikũrũkĩrie bũrũri witũ kĩrathimo, wĩikũrũkĩrie athuri atumia anake na airĩtu kĩrathimo gĩaku Ngai wakwa Mwathani wakwa, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ, na nĩ tondũ wa rwĩmbo Ngai rũrĩa rũgũkorwo rũgĩthiĩ na mbere gĩikaro gĩkĩ Baba, rĩna wĩtĩkio atĩ arĩa meohetwo nĩ mekuohorwo, rĩna wĩtĩkio arĩa mathinĩkanĩtio mũthĩnjĩri mwega, we nĩwe ũkũmakua kĩndaya na moko maku Jehova, ũmahe Ngai ithe witũ thayũ na gĩkeno nyũmba-inĩ ciao na ngoro-inĩ ciao, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Ũndũ ũcio twagĩgũthaitha tu Ngai, twagũthaitha gatũrũme ka ũthingu, wĩtĩkĩre kũgĩa thĩinĩ witũ, nĩgetha Baba ũndũ ũrĩa tũgwĩka haha Ngai, ũkorwo tũiguanĩire na ũthamaki wa matu-inĩ, ũkorwo twĩgwatanĩro na ũthamaki wa matu-inĩ, nĩgetha Jehova tũtigeke ũndũ na ũndũ wa gwĩtongoria, no tũtongorio nĩ Roho waku mũtheru, nĩ tondũ Roho waku mũtheru ndwĩ hĩndĩ ũrĩtũhĩnga, Roho waku mũtheru nĩ ũgũtũguũrĩria marima kũrĩa marĩ Baba, Roho waku mũtheru nĩ ũgũhotithia Ngai wakwa Mwathani wakwa maitho maitũ kuona kũrĩa Jehova tũtangĩhota kuona na maitho ma mwĩrĩ, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Twagĩkwambararia mũno Ngai, tũgĩkwĩhokera service ĩno mũrĩithi mwega, we nĩwe mothe maitũ, we nĩwe Ngai ithe witũ twĩrirĩirie, kiugo tũngĩigua handũ haha Mwathani, ndagĩkeno na ithaa rĩrĩ gũthiĩ na mbere, gatũrũme ka ũthingu mathaithana tũngĩgũthaitha handũ haha tũrĩ ngwatanĩro na andũ aku mũthĩnjĩri mwega, ĩtĩkĩra kũmamũkĩra nĩ tondũ Ngai witũ wĩ mwega, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Wĩ mwega mũthĩnjĩri mũnene, wĩ mũtheru mũthamaki wa thamaki, kũu igũrũ matu-inĩ rwĩmbo rũrĩa rũrĩ kuo no rwa gũkũgoca, rwĩmbo rũrĩa rũrĩ kuo no rwa gũgũthathaiya, rwĩmbo rũrĩa rũrĩ kuo no rwa gũgũtĩĩa. Ũndũ ũcio na ithuĩ tũhotithie Mwathani kũrũgama haha nja-inĩ ciaku Baba, tũtungate na ũtungata ũcio wa gũgũthathaiya na gũkũinĩra, tũkũrugĩre iruga rĩrĩ mũthĩnjĩri mwega ũratũmbire nĩgetha tũkũrugagĩre, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Ũndũ wa gũkũgoca nĩ ithuĩ Mwathani ũrehokeire, ũndũ wa gũkũinĩra nĩ ithuĩ ũrehokeire Ngai, ũndũ wa gũkũrũgĩra nĩ ithuĩ ũrehokeire Jesũ mũthamaki ũrĩ tha, nĩ tondũ nĩ ũraingĩrire thĩinĩ witũ nĩgetha tũkinyanagĩrie ũndũ ũcio, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Twagũtĩĩa twakwambararia nĩ tondũ hinya witũ nĩwe, ithuĩ tũratwona maandĩko maku atĩ no twĩke ũndũ o wothe Mwathani, Ngai ithe witũ kũgerera hinya wa Roho waku mũtheru, kũgerera hinya ũrĩa Ngai ithe witũ Jesũ Kristo aratwĩhokeire na ũndũ wa kĩheo kĩa ũhonokio, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Twagũtĩĩa Mwathani, twakwambararia tũgĩtĩkia mothe me moko-inĩ maku, nĩ tondũ wĩ Ngai mũtheru na mũtugi, o thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo twahoya, twetĩkia ona twacokia ngatho, na ithuĩ othe tuge amen. Mwinulie mkono, mwambie ya kwamba yeye anastahili sifa. Mwinulie tu mkono, mwambie ya kwamba you have dedicated your time so that we may worship him. Jesus, we adore you God. Tunasema hakuna mwingine kama wewe. Hatujaona aliye kama wewe mfalme. Hatujaona aliye na nguvu kama zako Shaddai. Hatujaona aliye na uwezo kama wako Mungu wetu.
sijaona kama wewe una nguvu namna hii, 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 sijaona kama wewe una nguvu namna hii. Mwambie sijaona kama wewe una nguvu namna hii, sijaona kama wewe una nguvu sijaona kama wewe Yesu una nguvu namna hii, sijaona kama wewe una nguvu, sijaona kama wewe una nguvu namna hii, sijaona kama wewe una nguvu namna unastahili kuabudiwa, unastahili Yesu, unastahili kuabudiwa, mfalme wa wafalme, unastahili kuabudiwa Yesu, unastahili Yesu, unastahili kuabudiwa, mfalme wa wafalme, unastahili kuabudiwa, unastahili Yesu, unastahili kuabudiwa, Mungu mwenye nguvu, unastahili kuabudiwa, unastahili Yesu, unastahili kuabudiwa, unastahili Mungu mwenye nguvu, unastahili kuabudiwa, unastahili Yesu, unastahili kuabudiwa, unastahili Mungu mwenye uwezo,
waweza Mwokozi, waweza mambo yote, wewe mwaminifu, waweza Mwokozi, waweza mambo yote, wewe mwaminifu, unaweza, waweza Mwokozi, waweza mambo yote, wewe mwaminifu, unaweza, waweza Mwokozi, unaweza mambo yote, Yesu wewe mwaminifu, unaweza,
can't somebody celebrate with Jesus in a better way? Why can't we celebrate Jesus in a better way? Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. Praise God. Bwana asifiwe. So, ningependa ukaribie. Hebu angalia jirani yako mwenye aliye karibu na wewe. Geukia tu jirani yako. Umsalimie high five. Ukiona kona kisirani, ende ule mwingine. Salimia 2 or 3 people. Waambie Bwana anawapenda in this 2025. Waambie Bwana anawapenda in this time yenye tunaenda kuingia kumwabudu, kumpraise. Just greet another one. Mwambie ya kwamba ukiniona ninaimba, jua nimekombolewa na Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Haya, by the show of hands, wangapi wako na siri siku ya leo kwa Yesu? Tunaenda kuimba wimbo ambao unasema nina siri naye Yesu, yanifanya ndiwe jasiri. Bwana Yesu asifiwe. Haya, band, mko tayari? Haya, ningependa tu kapiga tu makofi yako kwa pole pole. Hatwende. Haya, piga tu makofi yako kwa pole pole. Haya, kisha uongeze shangwe na vigeregere kidogo. Haya, wapi shangwe na vigeregere kwa Yesu? Haya, piga makofi tu. Haya, twende. Haya, cheza. Haya, cheza tu kidogo. Nina
nina siri na Yesu yanifanya niwe jasiri. Kwa amani nayo dhiki yanifanya niwe jasiri. Yaniburudisha nikirukaruka, Hosana amen. Yaniburudisha nikirukaruka, Hosana amen. Nina siri na Yesu yanifanya niwe jasiri. Kwa amani nayo dhiki yanifanya niwe jasiri. Yaniburudisha nikirukaruka, Hosana amen. Yaniburudisha nikirukaruka, nikiimba Hosana amen. Nina siri na Yesu yanifanya niwe jasiri. Kwa amani nayo dhiki yanifanya niwe jasiri. Yaniburudisha nikirukaruka, Hosana amen. Yaniburudisha nikirukaruka, Hosana amen. Nina siri na Yesu yanifanya niwe jasiri. Kwa amani nayo dhiki yanifanya niwe jasiri. Yaniburudisha nikirukaruka, Hosana amen. Yaniburudisha nikirukaruka, Hosana amen. Nina siri na Yesu yanifanya niwe jasiri. Kwa amani nayo dhiki yanifanya niwe jasiri. Yaniburudisha nikirukaruka, Hosana amen. Anataka tuone namna hii. Atuone namna hii. Aya, kisha usiache kidogo, cheza tu kidogo. Atuone namna hii. Atuone namna hii. Kisha nisikie shangwe na vigeregere kwa yeye. Wapi shangwe na vigeregere? Ameniona, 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 ameniona,
katika utakatifu, mwenye kuogopa katika sifa, uliyefuma kwa upepo wako mahali kampuni giza adui, wakaza makawa risasi risasi ndani ya maji makuu, uinuliwe Yesu. Huyu Yesu ndio maana mimi ninampa sifa. Huyu Yesu ndio maana mimi ninampa sifa. Ametenda mema. Huyu Yesu ndio maana mimi ninampa sifa. Huyu Yesu ndio maana
Ruka kwa Yesu, ruka kwa Yesu. Haya, cheza kwa Yesu.
Cheza
arakwĩra Thayo wa Kristo ũramũikũrũkĩra Thayo wa Kristo ũramũikũrũkĩra na mũgĩa naguo mũno Cheza kwa Yesu. Yehova mbere hakuna yoru Mũthaithe tukĩgirĩkaga Tondũ Ngai wakwa nĩ mũya Nĩ mũya mabana nyona Ndoka ngũthaithe ndĩnyihĩtie Nĩramenya atĩ niĩ ndĩ rũkũngũra thĩ Nawe nĩwe wangũmania Atĩ ndiriganĩirwo warutire Wĩra mũnene niĩ nyonete Wĩwonagĩria ndani na tha Mũrũgwa gĩkwa mũtĩ igũrũ Wendo tacio ngĩrĩhwo nakĩ Wĩna ngeria na kĩo kũgarũra ingĩ Ngoro ciao igũcokerere Ate ũhoro na kinyau Kwenda kũwa moko-inĩ maku We ũtuaga mũndũ mũthigu Torĩa ekire Iburahĩmu Nĩũĩ merirĩria makwa Nĩgũgũkenia na mwĩrĩ Kũtungatĩra na ũigũ wakwa Wanyama wa mũira iyoete
gire. Haya, haya. Ate ndonaga kuhonoka tarĩ ũrimũ. Arigora ciothe nĩcitige, Saitani atũraga thiũrũrũ. Bendera ya Jesũ no ĩrarirũka. Africa iba a meter cara, a tu caera, ahora ya
Wapi shangwe na vigelegele kwa Bwana Yesu. Ati wanyonira ni mwaya na mido ya gekwe na kameona mae na kametuagire na tola kuota tukatire kwa goma na tuatekire na ndo. Ati wanyonira ni mwaya na mido ya gekwe na kameona mae na kametuagire na tola kuota tukatire kwa goma na tuatekire na ndo. Wapi shangwe na vigelegele, unataka upige. Ate magai makigai wa mnene wa gukule, ai na mwanania ete kaira. Magai mwanana tukatike kwa goma, ndio tuatekele ndio. Oi magai makigai wa mnene wa gukule, ai na mwanania ete kaira. Ate na tola gota tukatike kwa goma. Wapi shangwe na vigelegele kwa Bwana Yesu. Yesu. Wapi shangwe na vigelegele. Ate mwalani mwana kiago yakwa nakorira na mola munene. Wapi shangwe na vigelegele kwa Bwana Yesu. Wapi shangwe na vigelegele kwa Bwana Yesu. Ole
We're
Wapi shangwe na vigelegele kwa Bwana Yesu? Atela moina kwa erera, dogetera wengia wera Bwana Diaro. Wakona waina kwa erera, dogetera wengia wera Bwana Diaro. Wakona waina kwa erera, dogetera wengia wera Bwana Diaro. Wakona waina kwa erera, wengia wera Bwana Diaro. Wakona waina kwa erera, dogetera wengia wera Bwana Diaro. Wakona yotirie doa ya Bwana itarotirie doa ya Bwana itarotirie doa ya wapi shangwe na vigelegele toka Yogwa, wapi shangwe na vigelegele kwa Bwana Yesu. Haya ukaniende bodi kaoga toka Yogwa hani kamera onini kila kaito onini aya kita ya kule aya kita ya ku hanini tu kanisa ogwo tu hanini tedwero kera igai wito hanini wapi besi sikiza besi sasa wapi bae hanini wapi besi ya baba wapi besi wapi space wapi shangwe na vigelegele kwa Bwana Yesu. Wapi sala hanini kanila tejero kera ikaito tera doso sala ya baba wapi sala wapi sala ya baba. Sikiza haya idwe to manae idwe to manae
Dansi ya Yesu. Dansi ya Yesu kanisa. Wacha tusikize solo sasa. Solo. Wapi shangwe na vigelegele kwa Bwana Yesu. Solo. Nakera kaiwega. Aya. Ndio kuvigelegea solo peke yake. Aya. Asiata Joeli. No solo ya gita. Wapi. Bass. Aya. Aya. Twende vizuri. Aya sunana buiso sana. The bainate.
Yesu ainua, Yesu ainua, Yesu ainua, ay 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 Yesu ainua, Yesu ainua, Yesu ainua, Yesu ainua, Yesu ainua, Yesu kama wewe, Simba wa Yuda nani kama wewe, Simba wa Yuda nani kama Yesu, Simba wa Yuda nani kama wewe, Simba wa Yuda nani kama Yesu, Simba wa Yuda nani kama wewe, Simba wa Yuda, Simba wa Yuda nani kama wewe, Simba wa Yuda kwetu sisi
yote yamekwisha. Safari Kalvari yote yamekwisha. Safari Kalvari, pale Kalvari, Safari Kalvari yote yamekwisha. Tutabadilishwa tufanane naye. Tumebadilishwa tufanane naye. Tumebadilishwa tufanane naye. Tumebadilishwa tufanane naye. Tumebadilishwa tufanane Bwana Yesu anameremeta, Bwana Yesu anameremeta, Bwana Yesu anameremeta, Bwana Yesu anameremeta, Bwana Yesu anameremeta. Tukiimba anafanya nini? Tukiomba anafanya nini? Tukiruka anafanya nini? Bwana Yesu anameremeta, Bwana Yesu anameremeta, tutabadilishwa tufanane, tutabadilishwa tufanane, tutabadilishwa tufanane, tutabadilishwa tufanane. Ingia, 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 uwe mwana wa kondoo. Ingia, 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 uwe mwana wa kondoo. Ingia, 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 uwe mwana wa kondoo. Ingia, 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 uwe mwana wa kondoo. Ingia, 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 uwe mwana wa kondoo. Kurida, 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 ukabani kidogo, ukabani kidogo. Haleluya, kwa sababu ya yeye. Haya, haya. Nataka kila mtu ashike gita yake sasa twende. Haya. Ukambani sasa. Ukambani. Ninakwambia iwa kwana ninonie tata. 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 Ninakwambia iwa kwana ninonie baba. Ninakwambia iwa kwana ninonie tata. Tata tata. Tonga
Pigia Bwana Yesu makofi vizuri. Shangwe na vigelegele kwa Yesu. Shangwe na vigelegele kwa Yesu. Come on, you can do more. Hallelujah. Praise Jesus. Yeah, you can do more than that. Oh. Praise Jesus. Amen. Amen. Hallelujah. Imagine kwa kelele. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. Najua unaweza zaidi. Hallelujah. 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 Praise Jesus. That's not enough. Hallelujah. Ai, mimi siwasikii Bwana. Hallelujah. Kwani huyu Mungu atawatendea? Hallelujah. Imagine mimi nimetendewa. Bwana asifiwe. Niko sagaga itondo kira kindeheta nginyete. Hallelujah. Nikuhotithia kumurutagira igongona riri arwimba. Hallelujah. No ukorwo ndungihota kuina. No uhure inegene. Ningi maromara thinga. Bwana asifiwe. Hallelujah. Hallelujah. Do you think that is enough for January? Huh? No. Do you think that is enough for this year? No. Do you think that is enough for today? No. Do you think that is enough for your life? No. Now praise Jehovah! Wow, what a day. Bwana asifiwe. Hey, Bwana asifiwe. Hallelujah. Amina, sikia tuendelee. Hallelujah. Amina, sikia tuendelee. Amina, sikia tuendelee. Abia shetani uko chini ya miguu yetu sasa. Shetani uko chini ya miguu yetu. Shetani uko chini ya miguu yetu. Bwana asifiwe. Wacheni niwape sababu ya hii yote. Hallelujah. Wacheni niwape sababu ya nini? Ya hii yote. Hallelujah. Umekuwa kwa hii kanisa. Inua mkono wako. Bwana asifiwe. Umekuwa kwa hii kanisa last year yote. Hallelujah. Amen. Tumekuwa tukiomba kwa sababu ya TV yetu. Hallelujah. Amen. But now, hallelujah. Amen. Shetani yako chini ya miguu yetu. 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 Hallelujah. Si kwa nguvu yetu. Si kwa uwezo wetu. Si kwa hekima tulio nayo. Si kwa ajili ya masomo. But God has done it. God has done it. Praise the Lord. Amen. Bwana asifiwe. Hallelujah. Imagine no kuhanda urahanda nawe. No kuhanda urahanda. Tuihinda ria mahanda. Tondu ni kiambiriria kia mwaka. Na ndina mwaka ugithira. No tukugetha. Konde niwe ngiugiriria amen nene. Amen. Konde niwe ngiugiriria makiria maguo. Oh, hallelujah. Hallelujah. Amen. Amen. Thank you, Jesus, for what you have done. Thank you for your Holy Spirit, Abba Father. Thank you, dear Lord and our Father. We praise our name, O King of Glory. There is none other like you, Jehovah. No other name above you, King of Glory. In the name of Jesus. You have done it yesterday,
And today you have done it, oh God. And you will do it even tomorrow. In the name of Jesus. In the name of Jesus. All we ask of you, King of glory, may you hold our hand, Jehovah God. May you hold our heart, Jehovah. May you hold us tight, Jehovah, that we may continue believing in you, Jehovah, trusting in you, oh Lord. Oh, in the name of Jesus, hallelujah. Thank you, Jehovah. Thank you for what you've done, Abba Father. Thank you for what you have done, Jehovah. We magnify your name, we glorify your name. You are worthy of all this praise, Jehovah God. You are, oh, hallelujah. You are, hallelujah. You are, hallelujah. You are the one who has done it, Jehovah. You are the one who has done it, Father. Hey, oge wa moto ni ukirare mino. Hey, umenya wa moto ni ukirare mino. None todo wega wa kukai. That's why you have taken us this far. Ni todo we mwega kai. Thank you, Jehovah. Thank you, Kai. Kila mtu asimame na tuinue mikono juu. Kila mtu asimame na miguu yake. Kila mtu asimame na miguu yake tafadhali. Usichoke. Usichoke kwenda mbele za Mungu, usichoke. Kwenda mbele za Mungu, usichoke. Usichoke kwenda mbele za Mungu. Usichoke kumpa sifa. Usichoke kumwabudu. Usichoke kumpa sifa. Moko maitå na igå rå tå gä kwä ra må thamaki å rä tha tå nyihä te kä gongona-inä gä aku Ngai tå gä cokia ngatho nä mawä ko maku tå gä cokia ngatho nä å rä a å twä kä ire tå gä cokia ngatho gatå rå me ka å thä ku nä tondå kä ambä rä ria-inä gä kä kä a mwaka Ngai nä å twarahå rä ire gä keno ithe tuora twakire maguta ma gä keno ä ti itherå å yå nä å ira
etithero uyu ni uira Ngai witu, uyu ni uira muthĩnjĩri munene, uyu ni uira Ngai wakwa mwathani wakwa, uyu ni uira kigongona-inĩ gĩkĩ, uyu ni uira kigongona-inĩ gĩkĩ. Ona niĩ ndĩretĩkia mũthenya wa ũmũthĩ atĩ tũkiuma haha mũthenya wa ũmũthĩ wothe wĩ ũtungata-inĩ wa mũthenya wa ũmũthĩ wa gũgũcokeria ngatho na ũndũ wa rwĩmbo. Gatũrũme ka ũthingu onake nĩ arathiĩ kũgĩa na ũira mwaka ũyũ kĩambĩrĩria, mwaka ũyũ Ngai wakwa mwathani wakwa, tũgĩthiĩ na mbere Baba, mawĩra maingĩ nĩ megũthiĩ na mbere na kwandĩkithio nyũmba-inĩ yaku, nĩ tondũ ciama na morirũ itwaranaga na arĩa metĩkĩtie thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Tũragũthathaiya na tũgagũtĩĩa, tũgakumia rĩtwa rĩaku nĩ tondũ nĩ itherũ na rĩa kwĩhokwo tene na tene, na nĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru ithuothe tuge. Come on, we can say higher than that. Amen, amen, amen. Come on, raise your voice. Amen, amen. Wacha tuinue sauti. Amen, amen, amen. In Jesus' name. Hallelujah. Bwana asifiwe. Tuweze kuketi kwa dakika kidogo tu na tutabarikiwa na Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Ngai witũ agocwo. Amen. Ũngĩona mũndũ wĩna igoti hau ũcio nĩ iba waku. Bwana asifiwe. Ũcio nĩ iba waku. Ithe ndũramwona? Ta mwĩhogokere. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Ta mũrie kana tũrĩ o hamwe. Bwana asifiwe. Mũrie kana tũrĩ o kĩ? Tũrĩ o hamwe. Hallelujah. Ndĩrona jeshi ĩno itĩte thithino ha gũita nĩ tondũ wa Mwathani. Bwana asifiwe. Hoping the same has been done to you. Bwana asifiwe. Wega wa Ngai nĩ mũingĩ makĩria, kĩrathimo kĩa Ngai nĩ kĩa mahinda mothe. Ngwenda tũigue kiugo na ndagĩka nini tu nĩ tondũ wa Mwathani kũringana na mathaa ũrĩa maikaire, na Ngai witũ nĩ egũtũrathima na atwĩke wega nĩ tondũ nĩ mwĩhokeku maũndũ-inĩ mothe. Bwana asifiwe. Ngai witũ nĩ mwega kĩhĩndĩ kĩ? Hĩndĩ ciothe. Naguo ũtugi wake nĩ wa tene na tene. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Ngai kaitwanoga. Kaitwanoga. Ndiraigua ta andũ matanogete acio. Mwathani agocwo. Ndikũmũiga mũno ndagĩka nini nĩ tondũ wa Mwathani. Tũigue kiugo kĩa Ngai kĩrĩa gũtũharĩrĩirie kana kĩrĩa gũthagathagĩire mũthenya wa ũmũthĩ niĩ hakwa. Bwana asifiwe. Na no nyende tũgayane na inyuĩ thĩinĩ wa Luka 2. Bwana Yesu asifiwe. Na nĩ tũkũrathimwo nĩ Ngai witũ. Ndũkone tarĩ ũndũ wa ũrimũ gwĩkaga hĩndĩ ĩyo kugagĩrĩria, nĩ tondũ ũngĩtonya harĩa thĩinĩ wa Hibirania 13. Bwana asifiwe. Hibirania 13:15 arauga atĩrĩrĩ, tio kiugo gĩakwa kĩrĩ no ndĩrenda gũkuonia wĩra ũrĩa ũkũrutaga bata waguo, atĩ gwatuĩka ũguo rĩ nĩ tũgocage Ngai na ũndũ wa Jesũ. Bwana asifiwe. Hallelujah. Tugoce Ngai na ũndũ wa Bwana asifiwe. Tugoce Ngai na ũndũ wa Jesũ, tũtegũtigithĩria tarĩ igongona tũramũrutĩra, naguo nĩ ta kuuga Bwana asifiwe arutagĩrwo maciaro moimĩte tũnua-inĩ twa arĩa moimbũraga rĩtwa rĩa Jesũ. Bwana asifiwe. Arutagĩrwo igongona riumĩte kĩ-inĩ? Kanua-inĩ. Hallelujah. Nikio ndakwĩra no ũremwo nĩ kũina. Bwana asifiwe. No ũre inegene. Nĩ njiguaga andũ arĩa mataragia thauti marutaga ithe tiguo. No ahũthĩre thauti ĩyo ĩhũthĩke tu kũgoca Ngai. Bwana asifiwe. Nawe wĩmenyerere ndũkanakorwo thĩinĩ wa ũtungata wa kĩgoco no wĩ gũkũ kwĩrorera andũ arĩa angĩ makĩina. Mwathani agocwo. Wĩmenyerere ndũkanakorwo ũtungata-inĩ handũ hothe ũtungata wa kũgoca Ngai ũroneka kana gũthathaiya Ngai no we ũrerorera arĩa maratongoria, ũrerorera ũrĩa kanitha ũthondeketwo. Bwana asifiwe. Ũrerorera maũndũ marĩa mekuka kĩgongona-inĩ wage kwĩgaĩra kĩrathimo. Kwaragia ũguo tũkĩtwo nĩgetha tuone thĩinĩ wa Luka 2 nĩho ngũiguaga tũthome mũthenya wa ũmũthĩ nĩ tondũ wa Mwathani Ngai witũ mawĩko make marĩa ekĩte mũthenya wa ũmũthĩ. Ngũthoma na ihenya na nĩ tũkũrathimwo. Nĩ tũkinyĩte ho na matukũ macio gũgĩkwo atĩrĩ, gũgĩathanwo
nĩ Kaisari Augusto atĩ andũ a mabũrũri mothe makeyandĩkithie. Verse 2, nakuo nĩkuo kwandĩkwo kũrĩa kwa mbere kwandĩkirwo rĩrĩa Koirinio, Bwana asifiwe, Koirinio athanaga, Bwana asifiwe, athanaga kũu Suriata. Verse 3 akauga atĩrĩrĩ, nao andũ othe magĩthiĩ kwĩyandĩkithia o mũndũ rĩake kĩũmbe. Nake Jusufu akiuma Galili o itũũra rĩa Nazarethi agĩthiĩ Judea o itũũra rĩrĩa barĩ o itũũra haleluya o itũũra rĩrĩa rĩa Daudi. Bwana asifiwe. Nake athire kũu nĩgetha makeyandĩkithie hamwe na Mariamu mũirĩtu ũrĩa orĩtie, nake arĩ mũritũ. Na gũkinya atĩrĩ, hĩndĩ ĩrĩa maikarĩte kũu mũthenya wake wa gũciara ũgĩkinya, nake akĩrigithatha kahĩĩ agĩkarigicĩria tama wa ciana agĩgakomia mũharatĩ ũrĩa warĩagĩrwo nĩ ũhiũ, tondũ nĩ magĩte ha kũrara nyũmba ya ageni thĩinĩ. Bwana asifiwe. Nakuo kũu bũrũri ũcio nĩ kwarĩ arĩithi maikarĩte werũ-inĩ magaikaragia ũhiũ wao ũtukũ, nao makiumĩrĩrwo nĩ mũraika wa Mwathani, ona riri wa Mwathani ũgĩkenga igũrũ rĩao mĩena-inĩ yothe, magĩgĩtigĩra mũno. Verse 10, nake mũraika ũcio akĩmera atĩrĩ, tigai gwĩtigĩra, tondũ rĩrĩ nĩndamũrehere ũhoro mwega wa gĩkeno kĩnene ũrĩa ũgatuĩka wa andũ othe, nĩgũkorwo ũmũthĩ nĩ mũciarĩirwo mũhonokia o itũũra-inĩ rĩa Daudi, nake nĩwe Kristo ũrĩa Mwathani. Na rĩrĩ kĩrĩa kĩrĩ mũmenyithia ũndũ ũcio nĩ gĩkĩ, nĩ mũrĩona gakenge karigicĩirio tama wa ciana na gakometio mũharatĩ-inĩ, na o kahinda kau rĩ, hamwe na mũraika ũcio hakĩonwo hagie o rĩmwe araika aingĩ a igũrũ gĩtutu kĩnene makĩgoca Ngai makiugaga atĩrĩ, Ngai arokumagio igũrũ o igũrũ, naguo thayũ ũrogĩa gũkũ thĩ kũrĩ andũ arĩa akenagĩra. Bwana asifiwe. Na gũkinya atĩrĩ atĩ rĩrĩa araika matiganire nao macoke igũrũ, arĩithi acio makĩrana atĩrĩ, thiĩi tũthiĩ o rĩu tũkinye o Bethlehemu, Bwana asifiwe, tũkone ũhoro ũyũ ũkinyĩte ũcio Mwathani atũmenyithĩtie. Nao magĩthiĩ mahiũhĩte magĩkora Mariamu na Jusufu o erĩ ona gakenge kau gakometio mũharatĩ-inĩ, na makona makĩheana ũhoro wa ciugo iria marĩirio ũndũ wa, Bwana asifiwe, ũndũ wa kana kau. Nao andũ othe arĩa maiguire makĩgega nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa marĩirio nĩ arĩithi acio, nowe Mariamu agĩikara na maũndũ macio mothe akamacũranagia na ngoro yake. Nao arĩithi acio makĩhũndũka makĩgocaga Ngai na makĩmũkumagia nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa mothe maiguire na marĩa monire o ta ũrĩa merĩtwo. Bwana asifiwe. Mwathani agocwo. Ona itegũtinde rũgano rũrũ andũ aingĩ nĩ tũrũĩ. Mwathani agocwo. Bwana asifiwe. Rũgano rwa Jesu Kristo ũrĩa aciarirwo. Mwathani agocwo. Atĩ nĩ hakinyire hĩndĩ andũ magĩtuĩka makeyandĩkithie. Mwathani agocwo. Nĩ tondũ rĩarĩ ihinda rĩa gwĩtara thĩinĩ wa bũrũri ũcio kana itũũra rĩu. Mwathani agocwo. Jusufu na Mariamu makĩoya rũgendo magĩthiĩ gwĩtara, nĩ tondũ ihinda rĩu matingĩarekire rĩhĩtũke, tondũ maga gwĩtara hĩndĩ ĩyo nĩ thĩna hihi ũngĩagĩire, kũrĩ na mĩkana ĩrĩa hihi yagĩkoragwo kuo mũndũ wa gũtarwo. Bwana asifiwe. Na rĩrĩa mathire magĩkinya kũndũ kũu, Mariamu arĩ mũndũ mũritũ. Bwana asifiwe. Na nĩ athire, kana rũgano rũgĩthiĩ na mbere na gũtũtarĩria nĩ atĩ Jesu Kristo nĩ aciarirwo kũgerera mũndũ ũgwĩtwo Mariamu na Jusufu. Mwathani agocwo. No nĩ harĩ na ũndũ ũmwe ũrarĩria ngoro yakwa.
Mwathani agocwo. Muthenya wa umuthi twi thiini wa mwaka mweru kiambiriria kieru gia Sunday itu ya gatatu ya kigoco. Mwathani agocwo. Na Sunday itu ya mbere thiini wa mwaka wa 2025. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. I think if I'm not wrong, next month February niguo twambiririe utungata wa kigoco. Koguo turorete kunina mwaka ucio ni hinya wa Ngai. Riu ni ihu riria turakuite. Bwana asifiwe. Na ni tondu ihu riria turakuite ri na rihinda ni rikinyite kana gagaciarika kigongona-ini giki karetwo murata wa Ngai. Bwana asifiwe. Hallelujah. Reke tutwarane nigetha unyite haria ndumiriri ri. Kana karetwo murata wa Ngai. Murata wa Ngai ki? Na FM. Bwana Yesu asifiwe. Murata wa Ngai aciarikite kugerera utungata uria nie nawe tukoretwo Ngai atwihokeire kigongona giki tukehokeka andu a Ngai. Bwana asifiwe. Kuri wihokekete na indo ciake kigongona-ini giki. Bwana asifiwe. We ni wotumite undu ucio kinyanire. Kuri wihokekete na energy yake. Bwana asifiwe. In terms of taru kuri andu makoragwo tungata-ini wa Maritha. Bwana asifiwe. Na guku uguo ithe tiguo mutiramenya. Mutiramamenya. Bwana asifiwe. Mundu ucio ni uri wamona kamera-ini ana makiruga. Ni uri wamona. Ni uri wathi ukerora video iria tukoretwo igithie na mbere kana igithie na mbere thiini wa Theophilus online. Ukore andu acio hau. Andu acio me utungata marutite, matungatite wa kunyitirira ki kigongona nigetha gakenge gaka gaciarike. Bwana asifiwe. Nawe taguo gukaga kigongona-ini kia Ngai each and every day, each and every time. Bwana Yesu asifiwe. Ni ukinyaniirie ihu riri riciare. Bwana asifiwe. Ligie na ki? Ligie na guciarika thiini wa kigongona. Hallelujah. Bwana asifiwe. No ni atiriri he undu umwe ngwenda wone thiini wa maundu mau mothe marekika ri hena andu angi mamenyete magite na uguurio. Bwana asifiwe. Na aya ti athamaki. Na tungithoma maandiko handu hangi gutuikaga andu aya na arithia aya. Bwana asifiwe. Ogi aya njata ni maerwo marumirire njata ni kumatwara nginya haria muhonokia ciarirwo. O ni mathire makiehuka kwa mundu gwitwo Herode kamuretigira. Kwa mundu gwitwo ki? Herode. Herode ari u muthamaki. Bwana asifiwe. Na kiorio ciaritwo no. Mwathani agocwo. Urio ciaritwo no ni muthamaki. No uria wathi gutwarirwo ndumiriri ri ni muthamaki. Na andu mamutwarira ri ni mekwiritwo mamutwarire. Bwana asifiwe. Tamenya kirathimo-ini giaku gitire kiagatho. Uguo niguo ndirenda gukwira muthenya wa umuthi. Kirathimo-ini giaku gitire kiaga ki tho. So itinda rito ria Bwana asifiwe ria kuria na kunyua. Mwathani agocwo. Tihinda ria ngemi twiriganirwo. Hallelujah. Ni ihinda ria guikara twiriguite makiria tondu Herode ni amenyete ndumiriri iriku. Mwathani agocwo. Akondora conokite racia. Bwana asifiwe. Maru maku ugituria tamaka mwaka uyu riu ni ihinda. Bwana asifiwe. Ni ihinda ria guturia maru mathu meke atia maconoke. Akondora gocete Ngai nguo ikohoka. Ni ihinda ria kugoca Ngai nguo ciike atia tondu Saitani ti mukenu ni kirathimo giaku. Saitani ti mukenu ni kigongona giki. Hallelujah. No ni kununa nunite ita riera-ini. Mwathani agocwo. Ni kununa nunite ki? Koguo riria tugwirwo ni ihinda ria kuhoya wiigwe. Mwathani agocwo. Na reke ngwire mundu wa Ngai maida maria tugutungatagwo haha ndio kana ni munyitire tugitwarwo ihoro-ini wa ihoya ria gikuo kiria kirekereirio bururi-ini. Maundu maritu tamaka kwi mutumia thaici tondu no uge atiriri andu aria akuru matira abduct githi tiguo. No kwi mutumia unyiteirwo mwana toguo Mariamu arenda kuragirwo mwana. Mwathani agocwo. Kwi mutumia unyiteirwo ki na agithie na ndoe kuria ri nginya kiimba giake ndoe kuria kiri aikorwo ni gukua kuire. Mwathani agocwo. Urecia mutumia ucio ngoro yake hana atia? We niki uhete Ngai? Nikio ndirakwira atiriri mutumia uyu
muthuri uyu tinda ria gukoma na gukungwira ati tondu wina ciana ciaku, tinda ria gukena na gukungwira tondu ciana ciaku cie thukuru, tinda ria gukena na gukungwira tondu ni uraheirwo nyumba ni Ngai, tinda ria gukena na gukungwira tondu ni uraheirwo ngari, tinda ria gukena na gukungwira. Bwana asifiwe. No ni ihinda ria kuikara wiiguite. Tuona Maria muikaraga agicuranagia maundu maria marerwo niki ni andu aya. Bwana asifiwe. Tondu roho wa Ngai wari iguru ya Mariamu ni arona andu aya matire no theri, matire straight, ni mane moka na marehe nginya iheo no ni ciama. Mwathani agocwo. Ririkana ni maragera kwi mundu gwitwo u Herode, na Herode tondu ni amenyire thiri. Mwathani agocwo. Na keru aracokaniriria ita riake aguteng'erie. Bwana asifiwe. No ni tondu wa Ngai uri oturaga muoyo. Hallelujah. Ni tondu wa Ngai uri oturaga muoyo. Mundu wothe wi thiini wa Theophilus Church. Hallelujah. Mundu wothe wi thiini wa Theophilus TV. Hallelujah. Mundu wothe wi thiini wa Theophilus Online. Hallelujah. Mundu wothe witanitio na kigongona giki. Hallelujah. Ndirakena tondu ni tuitiriirio maguta ma gikeno. Hallelujah. Undu ucio Saitani arungu rwa maguru. Bwana asifiwe. Herode ni onire Yesu Kristo. Herode ni onire Yesu Kristo. Ndamuonire. Bwana asifiwe. Tondu na waya makinyiririo ndumiriri marikia kumenya aya ni gutumwo megutumitwo makimenya riu guku aikoro horo menyekanite u gaka ni gekurio. Bwana asifiwe. Na uteithio wa Roho Mutheru makiumagara. Bwana asifiwe. Hallelujah. Na ithuĩ harĩa maratuonete ira. Bwana asifiwe. Harĩa maratutigĩte ira. Bwana asifiwe. Hallelujah. Hau tio tũgũika. No tũthiĩ tũreka atĩa? Njamboku nĩ tũkũringa. Na nĩ tũringe. Na tũtinaringa tũikare hau. Hallelujah. No tũgũthiĩ na mbere na kũhukia thũ citũ. Bwana asifiwe. No tũgũthiĩ tũteithĩtio nĩ Roho Mutheru. No tũgũthiĩ na mbere na kũhukia thũ citũ. Ona ũtungata-inĩ wa kĩgoco kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Bwana asifiwe. Hallelujah. Ndĩrakenera Ngai tondũ ararahũra ciana. Bwana asifiwe. Nginya tũtũ nini nĩ tũrĩtongoria kĩgoco haha ũriguo. Kana kau gatongoria atĩa. Mwathani agocwo. Eko Dani. Bwana asifiwe. Dani haha. Nĩ hwaĩ ndĩreciragia kana gaka. Rĩrĩa ndĩreroragĩra Theophilus TV. Akohe mundu ungiuga kana korwo no arute wira wake, no arute wira wa Theophilus TV. Nie nĩ njũĩ Dani. Bwana asifiwe. Tondu Dani nyĩmbo iria nyingĩ ainaga nĩ iria ciana korwo ikĩinwo thĩinĩ wa Theophilus TV. Bwana asifiwe. Hallelujah. Ithe ti kana kanini. Mwana ũcio ithe ndahandĩtwo mbeũ thĩinĩ wake na nĩ gũkũra. Hallelujah. Koguo Francis twagũtungata Ngai. Dani no marako. Bwana Yesu asifiwe. Twaga kumagaria injiri. Hallelujah. Kwina ciana iraciarwo kĩgongona-inĩ gĩkĩ na igakorwo imakiria emergency ici murona. Hallelujah. Hallelujah. Bwana asifiwe. Tondu wa ribia gũkorwo imakiria emergency. Hallelujah. Ona ithuĩ matukũ maitũ nĩguo twaragia gĩtiriro. Gĩtiriro. Bwana asifiwe. Na ndaigana moe gĩtiriro. Bwana asifiwe. Mũtigacie agency ino inyuĩ. Ati na gota. Hallelujah. Ona ithuĩ twarĩ itwĩra twekaga atĩa? Twahũthagĩra cia gũkunĩka mami na baba. Yes. Nao alpha nĩ maroka nĩ ũndũ wa agency. Hallelujah. No nĩ atĩrĩrĩ, niĩ ndĩrenda gũkũhe kiugo kĩmwe tu. Atĩ we ihinda rĩrĩ ũhetwo nĩ Ngai kamweke mũtungatĩre tũtakamũtungata rũciũ. Tondũ thũ ya ũhoro wa ma ndĩkomete. Bwana asifiwe. Thũ ya ũhoro wa ma ndĩkĩte atĩa? Ndĩkomete. Ngai witũ tũrathime, Ngai witũ atwĩke wega na tũhotanĩre tũkĩhanda wega ũtungata-inĩ wa Ngai. Bwana asifiwe. Karanja in the rest of the team mũtigakue ngoro. Bwana asifiwe. Twĩyũmie ũtungata-inĩ. Hallelujah. Ũtungata wa wini wĩ challenge nyingĩ. No nĩ ingĩmwĩra kĩndũ kĩmwe. Ũhoro wa ikana na ũthingu na ũtheru thĩinĩ wa o mũndũ. Bwana asifiwe. Mwathani agocwo. Ndiũ kana nĩ mũranyitana atĩa ndĩrĩ. Toka Karanja. Kei hũthĩre Karanja ndeke ĩmwe. Ũka Davi. Oya kamwe. Oya kamwe. Ndĩrenda mũndũ ahithĩre karatathi kau. Na gatikonwo. Gatikonwo no kana u.
Bwana asifiwe. Haleluya. Eko Paulo. Bwana asifiwe. Ndĩrenda muone kĩrĩa ndĩrenda kũmuonia. Mwathani agocwo. Haleluya. Samuel yuka. Oh, nĩ oka tu. Yuha tũrĩ ũrakũra. Ĩno nĩ weretwo enzi. Asifiwe. No wega, oka Samueli. Bwana asifiwe. Haleluya. Ni adatuma. Andũ igana. Karaja nau. Karaja na David toka mbere. Bwana asifiwe. Nĩ mahitha kĩrĩa ndamahe. Paulo andũ ndamahe kĩheo. O mũndũ gĩake. Tathiĩ ũndehere kĩrĩa ndamane. Kũrĩa mahitha. Ũgĩethe nginya ũkĩone ũndehere. O harĩa ũrĩthiĩ aya marĩ erĩ nĩo mahitha. O mũndũ ena kĩrĩa ndamune ũndehere. Tiga ũtinda ũkĩmũgiria. Hau ahitha muonie tu. Rekethe. Atige kĩrĩa bata ndehere. Kĩrĩa nda. Bwana asifiwe. Ndĩrenda tu. Bwana asifiwe. Mwathani agocwo. Nĩwona? Ha Samueli. Coka thutha. Samueli. Andũ aya ndamahe kĩheo. Na ndamera mahithe. Thiĩ ũndehere. Na mũndũ emenyere ndakagwe kĩgeranio. Koguo mũndũ arute wĩra ũrĩa he. Karaja ndakwĩra wĩke atĩa? Ũhithe. Na ithe ndwahitha. David nĩwahitha. Nĩ mwahitha. Samueli ndehera. Tukagirie. To ngwĩrire ũhithe. Niĩ wahitha. Na wanja nĩwahitha. Hau hangĩ tiga kuongerera. Ngwĩrire ũhithe. Na wanja nĩwahitha. Samueli ndenda nawe wethe. Indo iria ndamane ũndehere. Bwana asifiwe. Haleluya. Nimurona ũrĩa indo cianyu irethwo. Haleluya. Nake andehere kĩheo kĩmwe. Bwana asifiwe. Mwathani agocwo. Hũrĩrai Samueli rũhĩ. Hũrĩrai Paulo rũhĩ. Hũrĩrai Karanja rũhĩ. Teka ũguo. Rekeria David. Bwana asifiwe. Nĩahithĩte indo ciake. Nĩahithĩte. Andũ amarũga nĩahithĩte guoko igũrũ. Rũgama na igũrũ. Wewe rũga nĩahithĩte rũgama. Wewe rũga nĩahithĩte rũgama. Haya. Bwana asifiwe. Haleluya. Wewe rũga nĩahithĩte rũgama. Ũmenye nĩngũkũria kĩũrio nawe. Koguo ndũgeci atĩ nawe wĩ arĩa hega. Haleluya. Twaricire ũhoro wa kũhitha kĩ? Iheo iria Ngai atũhete. Tondũ Januari ĩno kwĩna maũndũ maingĩ Ngai aratwĩkĩra. No nĩ tũrabatara gũcihitha. Andũ acio tũrũgamĩte. David nĩahitha kĩrĩa ndamũhe. Nĩahitha. Andũ arĩa tũikarĩte thĩ. David nĩahitha kĩheo kĩrĩa aheo. Bwana asifiwe. Haleluya. Mwathani agocwo. Kaĩ mũretigĩra. Bwana asifiwe. Andũ arĩa maikarĩte thĩ. Nũ ũngĩnjĩra nĩkĩ gwatũma mũnjĩre David ahithĩte? Kwĩ mũndũ angĩkorwo nĩ ũikarĩte thĩ kĩu hau rĩu nĩtũngĩimĩte hau. Bwana asifiwe. Hatirĩ. Angona kaba arĩa marũgamĩte rĩu ningĩ. Nĩwona harĩa ahithĩte. Koguo nĩkĩ ndahithĩte bado. Githĩ tiguo? Ikarai thĩ. Ngai amũrathime na amwĩke wega. Niĩ ngwendaga kwĩra David ũndũ ũmwe. No kũhoteke harĩa ũkũhithĩte andũ matingĩamenya kĩheo kĩrĩa ndakũne. No nĩ harĩ ũmwe. Bwana asifiwe. Ũtahithĩkaga. Mwathani agocwo. Nĩ harĩ ũmwe ũtekaga atĩa? Ũtahithĩkaga. Ona korwo ndakũra umena kũu nja aya matige gũkuona. Ithuĩ ndũigua ũrĩa mauga. Koguo no mangĩuga nĩ ũhithĩte. Mwathani agocwo. Othe no mangĩuga nĩ wĩkĩte atĩa? Nĩ ũhithĩte. No ndũrĩ kũhitha ũngĩhitha. Ũhithe Ngai.
Mwathani agocwo. Ndũrĩ kũhitha ũngĩhitha wĩke ũhithe kĩ? Ũhithe Ngai. Koguo rĩ, angĩkorwo tũtingĩhitha Ngai rĩ, tũrabatara kuotha indo citũ ha? Tũrabatara kũhitha indo citũ ha? Ũcio ũtangĩhithĩka. Mwathani agocwo. Ũcio ũtangĩhithĩka. Hallelujah. Niĩ ngwetagĩrĩra Ndĩvia kũnjĩra atĩrĩrĩ, aya ona ndamahitha. Bwana asifiwe. Aya ona ndamahitha, aya no mage kuona, no Ngai no egũkorwo akĩo. Aya ona ndamahitha, no mage kuona, no Ngai nĩ egũkorwo ĩka akĩona. Niĩ rekei ndĩmwĩre kĩrĩa ndĩrenda twĩke mwaka ũyũ. Rekei ithuĩ ene iheo iria Ngai atũhete na kĩrathimo kĩrĩa gĩothe Ngai atũrathimĩte nakĩo tũkĩingĩra mwaka-inĩ ũyũ tũkĩhithe. Tũrerirwo tũkĩrũga mwaka mwerũ atĩ kĩrĩa ũnyitĩte ũguo ndũkarekie. Bwana Yesu asifiwe. No rĩrĩ, we wanyita ũguo no unoge. Hallelujah. Nĩ ha tũngĩiga safe? Nĩ ha tũngĩiga safe? No he? Rekei tũhithe iheo citũ, indo ciothe, kĩrathimo, ciana, ũgima wa mwĩrĩ, maũndũ mothe, kĩrĩa gĩothe Ngai atũhete, kĩgongona na ndungata iria Ngai atũhete, tũcihithe guoko-inĩ kwa Ngai. Bwana Yesu asifiwe. Ũcio ũtangĩhithĩka na tondũ we nĩ njamba. Bwana Yesu asifiwe. Nĩ njamba karaũ. Hallelujah. Bwana asifiwe. Ũcio ũtetigagĩra mbarathi iria cia mbara na ona aici acio. Bwana asifiwe. Tũhithe indo citũ harĩ we. Ngai witũ ndakĩmũrathime na mwĩke wega. Pastor witũ karibu hamwe na ithuĩ na nĩngwendaga atũgeithie. Ti kũhunjia pastor witũ. Geithia tu andũ aku. Ciana ici nĩ ciaku na no ikwendete na nĩ mwaka mwerũ. First Sunday ya kĩgoco and we love you so much and you are smart mom. You are very smart. Karibu sana. Hallelujah. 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 Ngagĩa na ngatho nyingĩ nĩ gũkorwo ndĩ thĩinĩ wa nyũmba ya baba. Jesũ aigaga thĩinĩ wa maandĩko akauga atĩ kĩo kĩrĩa kĩndĩte nĩ kĩa nyũmba ya Ngai. Koguo na itarĩ hakuhĩ hakiri ciakwa cirĩ o nyũmba-inĩ ya Ngai. Kũrĩ mũini wa rwĩmbo ici cia mataro ainaga atĩ ngoro yake ĩrĩ muru. Hallelujah. No niĩ ngoro yakwa ĩ thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai ndĩrĩ muru. Na nĩkĩo ndĩ thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai mahinda maya ma hwaĩ-inĩ. Ngai amũrathime na mwĩke maũndũ mega na motugi na nĩ honokete. Jesũ nĩ mwathani. Amen. Tumpigie makofi mazuri. Bwana asifiwe. Amen. Tunakupenda tu ni tondũ wa Ngai. Wathiĩ. Hallelujah. Suithe ti wendo mũnene wa mũciari ta ũyũ atĩ ndaraigua iganĩire na kũu ciana ciĩmũ athiĩ kũrora twana akorwo nĩ twĩrirwo ũhagĩre ciana icio. Bwana asifiwe. Okay, arore tũtigagĩkorwo nĩ tũhagĩri. Bwana asifiwe. No tũkagoca Ngai nĩ tondũ wake. Ngai akũrathime na agwĩke wega na makĩria ya mothe our Archbishop. Ngai witũ amwĩke wega arĩ o harĩa arĩ. Ndĩnjũĩ nĩ aratwĩrorera. Ngai akũrathime. Niĩ akohe ũndũ ũkenagia ngoro yakwa. Na ndĩwaragia ngaigua ngoro yakwa yathiĩ handũ hangĩ. Nĩ rĩrĩa kĩheo gĩakwa kĩamenyekire kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Na Archbishop nĩ akĩnyitĩrĩire na njĩra nene. Onawe ngwĩre ũmũthĩ we wĩtigagĩra gũtungata Ngai. Ngai ena kĩndũ akũharĩrĩirie thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ. Amen. Wĩ mũini nĩ wendete kũina no ikarĩte na kĩheo gĩaku hau thĩ ũgatũtungate Ngai. Wĩ intercessor ũikarĩte hau thĩ ũgatũnyitane moko tugĩrĩrie ngoma na mawĩra make mothe tũtige nĩ maga kĩene nyũmba-inĩ ya Ngai. Bwana asifiwe. Ndĩreraga andũ thĩinĩ wa fellowship ngoma aingĩrĩte thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai kũrutũrũra kĩrĩa gĩothe kĩamũre thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai.
no nĩ ihinda twĩohe mathaita tũhũrane na mũcukani ũyũ wĩhĩtĩte kũrutũrũra nginya arĩa amũre kwahoteka thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai. Bwana asifiwe. Naguo ũndũ ũcio kũhotekeka, we wetĩkĩra na niĩ ndetĩkĩra, tũtuĩke Harũni na Huri wĩhokekete wĩra-inĩ wa Baba. Bwana asifiwe. No tũtigatuĩke Mariamu ũrĩa ũranyitana na mũrũ wa nyina Harũni makarĩrĩria ndungata ya Ngai. Mwathani agocwo. Kũguo Ngai wa muoyo mũrathime na mwĩke wega, Archbishop Ngai akũrathime na ũkinyĩrĩrie wega wa magegania, na nĩtũkwendete. Amen. Ĩrai Archbishop nĩtũmwendete. Ona gũtũhe service ĩno ya Sunday kĩgoco, na nĩnjũĩ coming soon. Bwana asifiwe. Ona Theophilus Church Jatha-inĩ nĩkũragĩa na Theophilus Worship Experience. Bwana asifiwe. Nĩkũragĩa na kĩ? Worship Experience. Haijalishi itakuwa ni Friday keshas, haijalishi itakuwa Sundays, only God knows. It's only that tuhithio tungata guoko-inĩ kwa Ngai witũ nĩgetha tũhotanĩre. Bwana asifiwe. Rũgamai na igũrũ nĩgetha tũhoe, tũrathimane, tumagare. Ngai wa muoyo mũrathime. Na tũtanarĩkia, andũ othe mwĩ gũkũ thĩinĩ wa kĩgongona kĩa Ngai, andũ arĩa mwĩ thĩinĩ wa online mitambo-inĩ itũ ya Theophilus TV, kũrĩa guothe mũratwĩrorera, no njoe kamweke gaka ndĩmũnyite ũgeni thĩinĩ wa kĩgongona gĩa Theophilus Church mũthenya wa mweri 7 February, nĩ our monthly prayer. Oho ndĩmũnyite ũgeni thĩinĩ wa kĩgongona kĩa Ngai Sunday ya mweri 9 ĩrĩa ĩgakorwo arĩ mũthenya witũ wa kũrehe maciaro ma kĩambĩrĩria kĩa mwaka maciaro ma mbere. Bwana asifiwe. Nĩmo tũkarehe thĩinĩ wa Sunday ya mweri 9. Naguo mweri 14 twĩna Valentine Day thĩinĩ wa kĩgongona gitũ, a special Valentine Day. Bwana asifiwe. Tondũ nĩ ya widows and widowers na atumia andigwa. Mwathani agocwo. Othe tũnyitane, na arĩa mahikĩte na arĩa marĩ mahikanĩtie, athuri na atumia, ithuothe twĩ kũndũ kũrĩkũ tũkenere na youth, kwaja youth. Bwana asifiwe. Nĩ mũraigua ũrĩa mami witũ arauga? Nĩ mũraigua? Youth igakorwo mũraini-inĩ wa kĩ? Wa mbere. Bwana asifiwe. Are you not singles? Bwana asifiwe. Kana mũrahikire? Bwana asifiwe. Paul na arĩa angĩ kamũrahikire na mũrahikania. Koguo youth nĩ ithuĩ tũgatongoria gũkinya tene. So by thaa 2 ithuĩ tũgakorwo twĩkĩ? No ndirĩ mũyuthi. Bwana asifiwe. No niĩ nani nĩ ngoka, tondũ nani ngakwĩra mwendwa wakwa ihũa, na niĩ arĩa angĩ makĩheo nake ndĩke atĩa? Niĩ ndiũkaga nĩ akanguĩra. Mwathani agocwo. Bwana asifiwe. But mimi natamani kuona hiyo siku itakuwaje, sababu naona ni siku itakuwa ya fanaka zaidi. Ndetiguo ndizo tigayo katuyonere magania ma Ngai, tuone wendo wa Ngai ũrĩa ũhana nyũmba-inĩ ya Ngai. Haleluya. Tuone wendo ũrĩa Ngai angĩtwenda naguo, atukenie naguo. Mwathani agocwo mũthenya ũcio. Let us have a date with God. Bwana asifiwe. Thĩinĩ wa kĩgongona kĩa Ngai. Oho ndĩmwĩtĩre igongona rĩrĩa rĩgakorwo mweri 22 rĩa ordination ya Pastor Joseph Irũngũ Kĩrago, kana Irũngũ ũyũ rũgamĩte mbere yanyu. Nĩndagwĩtĩra ũtungata ũcio ũrĩa ũgakorwo kĩgongona-inĩ gĩkĩ ũtongoretio nĩ Archbishop John Gĩthirĩ, kĩgongona-inĩ gĩkĩ gĩa Theophilus Church Jatha-inĩ, ĩrĩa nĩyo Shiro itũ. Bwana asifiwe. Nĩ ũgoka? Nĩ ũgoka? Nĩ ũgatĩra? Niĩ ngakinya tene. Bwana asifiwe. Ewe karibuni sana. Arĩa mangiuma kũraihu ndũgetigĩre. Kĩgongona gĩkĩ Ngai nĩ arathimĩte ndungata ya Ngai, na tũtirĩ twaingĩra gũkũ tũkaimwo gĩa kũrĩa, kana nĩguo mama? Tũtirĩ twaingĩra gũkũ tũkaimwo gĩa kũrĩa. Koguo ndũgetigĩre atĩ nĩ ũkaga gĩa kũrĩa. Aca, to gũitĩrĩrio maguta tu. Gũitĩrĩrio maguta nĩ Irũngũ gaitĩrĩrio. Mwathani agocwo. Nakĩo kĩrathimo wĩinũkĩre nakĩo. Mwathani agocwo.
tirio cia kuria no ni kiugo kia Ngai. Hallelujah. Kiugo kia Ngai. So Ngai amurathime na mwike wega mugioka thiini wa nyumba ya Ngai. Matuko macio mothe ndamwira mugie date na Ngai na ni ekumurathima. Amen. Ngai turi uturaga muoyo tuka mbere yaku muthamaki wa thayu twina ngatho Ngai tuingirire haha kigongona-ini giaku rucini na riu ni makinya mathaa mangi mwathani ithe witu makumagara tucoke na kuria tukumite o mundu na uria ungi baba ithe witu githi tu orambire hema kirima-ini giaku kiamure Ngai nigetha na ithuĩ tumage nyũmba-inĩ iria tukomaga Ngai wakwa mwathani wakwa na tugoka kigongona-inĩ giaku baba tukaranĩria nawe ni wega ni tondu ni utwarĩirie ni warĩte metho gatũihũrĩra gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua mwathani ithe witũ ni ũtũrutĩte na ũrutani wa mwanya Ngai wakwa mwathani wakwa ni ũtũrathimĩte na ithuĩ twarũgama ithenya-inĩ Ngai wakwa ndagĩka ĩno na ithaa rĩrĩ ithe witũ gũgũcokeria ngatho nĩ tondũ wa gũkorwo ho gwaku Ngai twatĩo nene waku twatĩo thamaki waku twagoca rĩtwa rĩaku twenyihĩria rĩtwa rĩaku nĩ tondũ gũtirĩ rĩtwa rĩngĩ tarĩo we wĩ Ngai kĩhoti nĩ ũtũhotithĩtie wĩ Ngai mũtheru wĩ Ngai mũtheru wĩ Ngai mũtheru igũrũ na thĩ gũtirĩ na gũtikagĩa ũngĩ tawe igũrũ na thĩ gũtirĩ kwagĩa na gũtikagĩa ũngĩ tawe igũrũ na thĩ gũtirĩ kuoneka na gũtikoneka ũngĩ tawe we wĩ Ngai mũtheru we wĩ Ngai mũtheru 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 ũguo nĩguo ndagwĩta Ngai uguo niguo ndagwĩta ũgitĩri ũrĩa ũrekeretie igũrũ ritũ mwathani kuma rĩrĩa tũingĩrĩte kĩgongona-inĩ gĩkĩ baba ũgatũrũĩrĩra mbara kĩroho-inĩ mwathani ũgatũgitĩra kĩroho-inĩ mwathani ũkagitĩra mĩĩrĩ ĩno itũ mũthamaki wa thamaki na ũndũ wa hinya waku baba Ngai wakwa mwathani wakwa twacokia ngatho mũthĩnjĩri mũnene twatĩĩa rĩtwa rĩaku Ngai wakwa mwathani wakwa twakwambararia mũno twauga gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe ndũngĩringithanio na ngai iria ciũmbĩtwo nĩ andũ ndũngĩigananio na ũmbi ũyũ ũmbĩte na moko maku Ngai ithe witũ wĩ mũnene wĩ mũnene wĩ mũnene Ngai wĩ mũnene kĩhoti wa mothe ũtũhotithĩtie na ũndũ wa hinya waku Ngai na ithuĩ twakũgoca twagũtĩĩa nĩ wega tondũ nĩ wareka service itũ ya kĩgoco mwathani ya mbere mwaka-inĩ ũyũ mwathani Ngai wa matu-inĩ ĩkorwo ĩ ya mwanya gatũrũme ka ũthingu thengio nĩ gũtũtukania Jehova anake na airĩtu athuri na atumia mwathani ciana cia tũhĩĩ na tũirĩtu kĩgongona-inĩ gĩkĩ gĩaku Ngai thengio nĩ gũtũtukania andũ arĩa akũrũ na ethĩ mwathani Ngai wakwa mwathani wakwa kĩgoco-inĩ kĩa mũthenya wa ũmũthĩ ona service-inĩ ya mũthenya wa ũmũthĩ o toguo atũnyitithania ta nyũmba yaku baba kĩambĩrĩria gĩkĩ gĩa kĩgoco Ngai wakwa mwathani wakwa twathura gũtwarana nawe Ngai twathura gũtwarana nawe baba twathura gũtwarana nawe mwathani mwaka-inĩ ũyũ wa 2025 reke ũtuĩke wa umithio makĩria ma ũrĩa ũratwĩhokeire 2024 reke ũtuĩke wa umithio Ngai ithe witũ rũũru-inĩ rwaku reke ũgĩe na ũkũũri wa kĩrĩndĩ gĩaku reke ũkinyĩrĩre andũ aku na ũmahonokie reke ũkinyĩrĩre andũ aku mwathani na ũmagaithie reke ũkinyĩrĩrie andũ aku na ũmaiyũrie na rĩiyũria rĩa mwanya reke ũkinyĩrĩrie andũ aku na anointing njerũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ reke tũtikanarũgame haha Ngai gũkũgoca na rwĩmbo rwa ira tũtikanarũgame haha Ngai ithe witũ gũkũgocera kĩrathimo-inĩ kĩa ira twerũhagĩrie kĩrathimo mũthenya twerũhagĩrie kĩrathimo ũtukũ na mũthenya Jehova nĩ tondũ wĩ Ngai watwĩhokera Ngai tũteithie mwathani tũteithie gũkua mũrigo ũyũ tũteithie kwĩhokeka Ngai tũteithie Jehova gũtirĩra wĩra ũyũ waku tũteithie gũgwathĩkĩra gatũrũme nĩgetha ũtũtongorie Ngai thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ twagũtĩana twakwambararia twĩgũcokeria ngatho nĩ tondũ nĩ kĩanina mwaka Ngai ithe witũ tũkaga nyũmba-inĩ yaku Sunday ya gatatũ tũgakũgoca Ngai wakwa mwathani wakwa ti kawaida mwathani ti kwagĩrĩra Jehova ti
ti kwagĩrĩra twagĩrĩire Ngai, ti kwĩhokeka mũtũũra muoyo. Hei wakwa na ti kũmenya mũno, no nĩ tha ciaku, nĩ tha ciaku Abba Father, nĩ tha ciaku Jehova Jireh, nĩ tha ciaku Jehova Nisi, nĩ tha ciaku Adonai, nĩ tha ciaku Baba, nĩwe ũtwĩkĩte o Mwathani, nĩwe ũtwĩkĩte o Jehova, nĩwe ũtwĩkĩte o mũtũũra muoyo. Ithuĩ tũtigũtiga gũkwambararia, ithuĩ tũtigũtiga gũkũgoca, ithuĩ tũtigũtigithĩria gũkwĩra wĩ Ngai, ithuĩ tũtigũtigithĩria gũkwĩra nĩwe ũteithio witũ. Hei wakwa Mwathani wakwa, twagũkaĩra twamũkagĩrie, twagũkaĩra twamũkagĩrie, twakorwo twĩ hatĩka-inĩ Ngai, tũrũagĩrĩre Jehova, nĩgetha wĩra waku ndũkanaconoke. Twathinĩkanio Jehova, tũnyitagĩrĩre, nĩgetha wĩra waku ndũkanaconoke. Hoi twakĩrĩrwo rĩera-inĩ, mũthia wa mũthingu rũgamaga na ita rĩaku rĩrĩa rĩtangĩoneka nĩ mũndũ. Ithe witũ ũgatũrũĩrĩra nĩ tondũ wa ũtugi waku Ngai, wĩ mwega na wĩ mwĩhokeku. Jehova, si mara ya kwanza kututendea haya. Jehova, tunakupa sifa na utukufu. Si mara ya kwanza, Mungu wa Israeli, na hivyo ni twatia rĩtwa rĩaku, twarĩthathaiya thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo, twacokia ngatho. Nĩ wega Mwathani, tukiumagara umagarania na ithuĩ, twarana ona mũndũ hamwe na rũrĩa ũngĩ Ngai. Jehova, na watũgomithania haha mũthenya wa rũciũ, arĩa Ngai wakwa Mwathani wakwa waigĩrĩra mũrigo wa wiki ĩno wa mahoya Mwathani. Ngai Ithe witũ, twaria hinya waku igũrũ rĩao, twaria ũtoria waku igũrũ rĩao. Aya kwĩhithĩrwo nĩ ndaimono, aya matikũnyitwo mĩgwate, aya Mwathani nĩ ũkũmamũrĩkĩra na kĩmũrĩ gĩaku, nawe wamamũrĩkĩra Ngai nĩ mekũrũmĩrĩra kĩmũrĩ gĩaku, matekwehũka mwena wa ũrĩo kana wa ũmotho, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Presence yaku Ngai ĩrotwarana na andũ aku. Ngai wakwa Mwathani wakwa, tũgĩkwambararia na tũgĩgũtĩĩa, twĩ ngwatanĩro Mwathani, twarana na ithuĩ nĩ tondũ wĩ mwĩhokeku, na nĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo twahoya na twacokia ngatho. Tũtingĩriganĩrwo nĩ ndungata yaku Archbishop John Gĩthirĩ, twamũiga moko-inĩ maku Ngai. Mũrathime, mwĩke wega, mũiyũrie na thayũ na gĩkeno, hinya na ũhoti Ngai wakwa Mwathani wakwa, na favor yaku mũthamaki ũrĩ tha. Ngai wakwa Mwathani wakwa, riumagarĩro na ihũndũkĩro rĩake, tuĩkaga mũteithia wa ngoro yake na meciria make, mũrũagĩrĩre Mwathani. Ithe witũ mũhithage Ngai Ithe witũ, thũ citũ na thũ cia wĩra waku Ngai, iria irateng'erania nake nĩgetha imwagithie kĩene. Ngai wakwa Mwathani wakwa, twamahũra na roho wa ũtumumu, twamakinyĩrĩria ũtumumu wa kũgirĩrĩrio kũmuona nĩ ũthamaki waku Ngai, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Rũirigo rwa mwaki wa Roho Mũtheru rũrĩa rũtarĩ hĩndĩ rũngĩtuĩkanio nĩ mĩguĩ ona ĩrĩkũ ya mũcukani, nĩruo twaria igũrũ rĩa Archbishop John Gĩthirĩ. Arĩa magaga mahĩtĩte matingĩrĩa na matingĩnyua nĩ ũndũ wa ũtungata ũrĩa wĩ thĩinĩ wake. Gatũrũme ka ũthingu nĩ aku Jehova, nĩ wĩra wa moko maku. Ũndũ ũcio nĩ twagũcokeria ngatho, nĩ tondũ rĩrĩa mbara yanaingĩhĩra andũ aku Ngai, nĩguo ũkaga gũkenia ngoro ciao, nĩguo ũkaga Ngai wakwa Mwathani wakwa na gũtuĩka ũteithio wao makĩria ma mbere, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ndagũtĩĩa tondũ ũyũ nĩwe arũmĩrĩire, nĩwe hokete na kiugo gĩaku Mwathani. Mũteithagie, mũtongoragie Ngai, we mwe twendete, Ngai we twĩrirĩirie, Ngai we tũnyoteire, Ngai we watũheire ndungata ĩno tũrĩithagie. Baba, twagũkaĩra, twagũkaĩra, twagũthaitha, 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 tondũ mũcukani arateng'erania na arĩithi Ngai, nĩgetha agũthe mũtwe ng'ondu ihurunjũke. Tondũ wĩ Ngai, tũhithĩre ndungata ĩno yaku, tondũ wĩ Ngai, tũhithĩre ndungata ĩno Mwathani, tondũ wĩ Ngai, nyitĩrĩra ndungata ĩno Ngai, tondũ wĩ Ngai, tirĩrĩra ndungata ĩno Ngai, tondũ wĩ Ngai, kenia ndungata ĩno Mwathani, tondũ wĩ Ngai, mĩhotanĩre, tondũ wĩ Ngai, wĩ Ngai, wĩ Ngai. Ndagũtĩĩa tu, ndagũtĩĩa tu, ndakwambararia tu, ndakwambararia tu. Thank you nĩ tondũ wa Pastor Lucy,
twamuiga moko-inĩ maku Ngai. Nĩ ũmũĩ makĩria ma ũrĩa tũngĩmũmenya, ngoro yake nĩ ũmũĩ, ona meciria make, mabataro make mothe nĩ ũmũĩ. Twamaiga moko-inĩ maku, we na family yake, we na nyũmba yake. Ngai wakwa, mwathani wakwa, we Ngai ũrareheire ndungata yaku Elijah gĩa kũrĩa, we ũraroraga ndungata yaku Mwathani, we ũrahumbaga ndungata ciaku Ngai wakwa, Shadrach, Meshach na Abednego, thayũ na gĩkeno na riri mwanya Ngai. Tũrĩria ndungata yaku riri, tũrĩria ndungata yaku wega waku Mwathani. Ithe witũ torĩa ũtũraga muoyo, Jesu gatũrũme ka ũthingu, Saitani arariũnga ta mũrũthi ũkĩmatha gĩa kũrĩa. Jehova, ithe ndarokire nginya kĩgongona-inĩ gĩaku nĩ ũndũ wa ndungata yaku ĩgwĩtwo Ayubu. Baba, torĩa ũtũraga muoyo, ithe witũ ũrarekereirie indo cia Ayubu iranyarirwo, na nĩ wega tondũ igana kũrekereria ngoro yake ĩhutio. Ngai wakwa, mwathani wakwa, ndungata ciaku kĩgongona-inĩ gĩkĩ Baba, ithe witũ torĩa ũtũraga muoyo, aya Ngai wakwa makuĩte ithandũkũ rĩaku rĩa maathani, ndũkanareke mahutio nĩ thũ ya wĩra waku, ndũkanareke makinyĩrĩrwo nĩ mwaki wa thũ ya wĩra waku, ndũkanareke makinyĩrĩrwo nĩ mbara cia thũ cia wĩra waku, ndũkanareke mahutio nĩ mĩguĩ Ngai wakwa, mwathani wakwa, ĩrĩa ĩgetetwo nĩ thũ cia wĩra waku. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, mahithe na ũhitho waku Ngai, mahithe hau nguruwe-inĩ cia mathagu maku, nĩ tondũ wĩ mũtheru na wĩ mwĩhokeku. Pastor Mainaine moko-inĩ maku arĩ o harĩa arĩ, mwĩke wega na nyũmba yake, nĩ tondũ wĩ mũtheru na wĩ mwĩhokeku, na nĩ tondũ wĩ mwega na wĩ mwĩthĩithi Ngai wakwa. Mũrĩithie na ũmũmenyere we na family yake thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ndagũtĩa nĩ tondũ wa kĩgongona gĩkĩ, andũ aya Ngai ithe witũ wĩhokeire nyũmba ĩno yaku Ngai, othe nĩ kĩrathimo gĩaku Mwathani. Matũrie Baba, aya ndũkareke Mwathani maigue mĩheho ya ndaimono, aya ndũkareke Jehova matũ mao Ngai ithe witũ magenderwo Ngai wakwa, mwathani wakwa, ithe witũ mahithe Baba, matue ituge nyũmba-inĩ yaku iria ikũnyitĩrĩra ũtungata waku thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho. Jehova arokũrathima na akũmenyagĩrĩre. Jehova arotũma ũthiũ wake ũkwarĩre na agũkinyagĩrie wega wake. Jehova arotũma ũthiũ wake ũkwarĩre na atũme ũgĩage na thayũ. Rĩngĩ Jehova arokũrathima na akũmenyagĩrĩre. Jehova arotũma ũthiũ wake ũkwarĩre na agũkinyagĩrie wega wake. Jehova arogũtirĩra gĩthithi gĩake na atũme ũgĩage na thayũ. Twerekerie moko maitũ kũrĩ online, tũmere Theophilus TV online members, Jehova arotũma ũthiũ wake ũmwarĩre na amũkinyagĩrie wega wake. Jehova arotũma ũthiũ wake ũmwarĩre. Amen. Amen. Rĩngĩ na amũkinyagĩrie wega wake. Jehova arotũma. Amen. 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 God bless you. Tuonane Mungu akitujalia. Bwana asifiwe. Rogera Jesu, o kahora kahora, wera Aya, luka kwa Yesu. Rogera Jesu, o kahora kahora, wera Theophilus TV, Murata wa Ngai.